Kuingira kwa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini mwaka-ini wa 2020 kwarehire mathina maingi mamwe mamo aria andu gutigithio mawira na biacara igicoka na thi na gikiro kinene. Michael Munene ni umwe wa Kenya aria magutura maririkanagwo kumana na ngoro yake ya tha na utugi, kuona ni arekeire akomboria nyumba ciake marihi agitua nyumba imwe ta kirathi gia guthomerwo ni ciana cia itura riake, ndeto iria yamuheithirie ngumo na kugwetwo ta landlord wa kuma iguru. Niguo gucokia ngatho kumana na utana wake, gikundi kia aikari manyitanire na akombori ni matabanite igongona ria kumutuga na njira ya kuonania gikeno kiao kigie ciiko icio. Uria woire nyumba ciake agiciheana tuhu hindi ya maruru ma COVID-19 na agicoka akiongerera andu irio na agicoka akiruta nyumba imwe yake ihuthike ta kirathi gia guthomithagirio ciana mahinda maria thukuru ciari hinge. Ithe tutiri tuona gikota giki ringi ona tutiakeiguite na hau mbere. Niwe wa mbere thiini wa thi kuheana nyumba free hindi okorwo na COVID-19 na makiria na gutuhe nginya gia kuria ona gutuhe irio. Riu tukona ni wega tumucokeria ngatho. Michael Munene ni umwe wa ene nyumba anini aria mathikiriirie ritana ria thirikari ria kunyitirira Kenya na njira itiganite na kuria akombori hamwe na aikari magunikire na moteithio matiganite. Muingi uyu ukiuga ni undu utangiriganira meciria-ini mao. Uguo ntwauga Ngai amuririkane uria aririkanire Muridekai muthamaki aguri ibuku ria kiririkano ri akiona kawega kama Muridekai ekite na agituika wa kuga aheo ngerenwa. Munene ni atugirite ikinya riao ria kumutuga agitariria bata wa kunyitirira andu na makiria aria mahinyiririkiire. Ni ndahuthirire mbia nyingi no nie nditaragata hathara kana ngona ta ndahuthirire kindu tondu kiria kiari na bata riria kwari na thina munene ni kuhonokia mioyo ya andu na gutuma matikae kugia na mirimu tondu ni kwari na thina munene muno. Cukuru ciari hinge, makanitha mari hinge, andu makabutwo mawira matari na kindu gia kuria. No nie ngiona kiria kinini ndinakio no mwaka ndimahe. Ongereire na kuria muingi guothe bururi-ini gwitikira kugia na ngoro cia tha na mundu ndagetikire kuona aria angi makihinyiririka magite uteithio indi ahuthire uhoti uria naguo guteithia. Ungihe mundu ni undu wina kio ku ni guteithia, no ungihe mundu tondu wina kindu kinini ugacia na mundu uria ungi ucio ni wendo. Koguo nyinyonaga ni wendo ndagire nakuo kuri tenants akwa. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndunyu Njeru kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.